Sesheni ni ya Kameme TV murori wakwa. Ino tabarira iri imwe kwa imwe kuma uko muci wa Nairobi o ha Kijambe Street. Ni ta muthini wa Kefas. Thank you muno makiria. Haria hothe ndirakĩona ũkĩnjĩra ũrerorera tabarĩra ya kwĩbanga ũrĩ arĩa mũranjĩra mwĩkũrĩa thĩ ciana nja mũrakinyĩrwo wega nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩ digital team itũ harĩa Kameme TV Kenya tondũ ĩrĩ live na inyuĩ mũgĩthĩte na mbere na gũkinyandĩkĩra ndũmĩrĩri 21182 na arĩa mũtagĩkomaga nginya tabarĩra ya kwĩbanga ĩgĩthire. Ndĩna ndagĩtarĩ Kibe Inyathi, ndĩna ndagĩtarĩ Neri gũkũ thĩinĩ wa studio arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩtuonia ũrĩa tũgũikara na twĩtheme mũrimũ wa cukari tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe rĩ gĩkoretwo gĩa gũtũma andũ mamenye ũhoro wa mũrimũ wa cukari, andũ makoretwo makĩrwo ũhoro waguo na nĩkĩo na tabarĩra ya kwĩbanga ĩthire direction ĩyo nĩgetha tũrore mũrimũ wa cukari harĩ ciana, harĩ andũ agima tondũ twaigire atĩ rĩrĩa tũraragia ũhoro wa maũndũ marĩa ma bedroom na gwĩbanga atĩ mũthuri maita maingĩ hinya wake nĩ ũthiaga thĩ kana mũtumia nĩ ũthiaga thĩ nĩ tondũ wa mũrimũ wa cukari. Na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũrathiĩ na mbere na gũkĩrora rĩrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa cukari na ndariri ciaguo na kĩhonia kĩamo, na ndagĩtarĩ nĩ akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa ndariri ũrĩa ũkuona nĩgetha ũkĩmenye wĩna mũrimũ wa cukari, kana tiguo ndagĩtarĩ? Na noho gũcokerera na rĩu to ndikwenda tukĩrĩkia gĩathĩ tũtarĩkĩtie kĩatũmire gĩtũrehe haha rĩ watũtirihĩra hau ha ndariri rĩ nĩ tũkũingĩra ũhoro wa nĩ tũgũcokeria kĩũria kĩa high blood pressure na mũrimũ wa cukari ciũkanagĩra ha ũtũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩkĩ gĩtũmaga libido ya mũndũ ĩthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa cukari, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithanagia na ndagĩtarĩ Neri haha, na ndagĩtarĩ Neri nĩ ũrĩa wa gũtwĩra ũhoro wa gũikara tũrĩ fit, ũhoro wa kũrĩa wega na ũhoro wa gũikara mĩĩrĩ itũ na macũ citũ ciĩ strong. Ndagĩtarĩ tarikaho kenyambĩrĩrie na rĩrĩ he mũirĩtu ũtwĩrire nĩ anyuaga soda ya mũthemba mũna tũtikũmĩgweta atĩ anyuaga rita 2 gĩcuba kĩrĩa kĩnene per day. Yes. Soda ĩyo rĩ agwetire rĩ aranyua cukari mũingĩ mũno na nĩ arĩgĩa na problem. Number 1. Yes. Akanyua cukari wĩho ũrĩa artificial sugar. Agacoka akanyua preserve rĩ nĩ gũthagwo na gas ciĩtagwo nitrogen na carbon dioxide nĩkĩo yugaga negikorwo ona ithukathukitwo hanini ri igaitĩka utanamenyua ni a reduce ni ndamuthaitha muno a reduce na maundu macio mahana tari addiction ri mumenye makoragwo guku ona addiction ya thigara ona addiction ya njohi ikoragwo mutwe angiuga ndikunyua soda no ngũkũrĩha ndagĩtarĩ hau aiga tondũ he mwĩroreri wa tũhũrĩra thimũ ũcio wa cukari wake wambatire 25 atĩ athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ amwĩrire atĩrĩrĩ anyue soda na akĩmũhe ndawa tondũ arĩ hypo tugire kwĩna hyper na kwĩna hypo koguo soda nĩ mũndũ nĩ eragwo mũndũ angĩkorwo yakĩra 3 ya ikũrũka na thĩ ona inyuĩ mũretheca macindano ĩkĩra 3 ĩikũrũke ĩthiĩ 2 ĩthiĩ 1 na rĩu rĩ na gwĩthima thikũ ici rĩ na gũtirĩhagio kanyamũ kau gũturuma haha rĩ ona inyuĩ marĩgĩtarĩ mũtigacoke kũrĩhia gatakĩrĩ goro gatakĩrĩ titaitũ rĩa twa tene na kamacini rĩu rĩ ungikana na cukari no waikũrũka below 3 wĩna hypoglycemia na nĩ ũretwo nĩ vita na njuge atĩrĩrĩ nyongere njuge atĩrĩrĩ ũyũ ũranyua soda rĩ no nginyagia kona will power ya gũtiga ti atĩ nĩ arabatara nĩyo tũiga nĩ meciria no nginyagia akorwo atuĩte itua nĩ gũtiga nĩguo rĩu ũyũ ikũrũkire nginya aigua tegũkua rĩ ena hypoglycemia. In fact rũraya rĩ agũkũ thĩ ici ingĩ rĩ makoragwo makuĩte kanyamũ karengeri gekĩrĩtwo haha gĩthũri karengeri gathaka mũno tũmwe tũthondekagwo twa thahabu gakauga I am diabetic. Ũngĩkana ngora ningĩkĩte rĩ ũkahe rĩu hakagwetwo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo ona theremende iria cia white nĩgetha tume hypo tũthiĩ
haha optimal tucoke nĩ ithatũ ithano nginya mũgwanja rĩ nĩho optimal rĩu rĩ ũngĩona ningĩ nĩ wakĩra 11 wathiĩ na kũu igũrũ rĩ rĩu ningĩ nĩ wagĩa hyperglycemia na nĩguo rĩu mũrimũ wa cukari ĩyo nĩyo diabetes no diabetes rĩ otoguo mwĩrwo nĩ neri rĩ ti ya gũthimwo rita rĩmwe otoguo mwĩrwo nĩ mwĩroreri ũmwe wethimire kana wathimirwo rita rĩmwe na inyuĩ marigitari mwĩ culprit ya gũthima mũndũ rita rĩmwe na mũti ũyũ ndekũrĩte kĩ agĩkorwo ekũrĩte gĩkima kĩnene na acoka agũtha gĩcota ta kĩu kĩa mũirĩtu ũcio ũmũthime definitely ũkuga nĩ diabetic so why don't you do it 3 4 5 times ningĩ ũkamwĩka rĩrĩ ona hau okĩra ha blood pressure nĩ wega mũmenyere rĩrĩ maũndũ ma laboratory na maũndũ macio ma gũthima reke mũndũ ũyũ akorwo stabilized mũndũ angĩũka ambatĩte ta rĩu twĩ ngoroba ya kana by the way atwĩroreri na niĩ nĩ nyambataga haha papa tondũ wa gĩtũmi itũmi itiganĩte nĩ ũndũ wa harĩa uwĩraga kĩrugũ-inĩ harĩa ndĩraikara ngĩgũthagwo niĩ nĩ kwambata nyambataga ona harĩa andũ tũrarĩ nao last week tũratambaga irĩma nao na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kit mĩat tũgatamba nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ndeto icio ikĩhũthahũthe cia neri ikĩhũthahũthe rĩu ingĩkorwo nyambatĩte papa ngoka ngoroba ya kana hiũhĩte rĩ ũthime blood pressure rĩ definitely igũrũ ũngĩkorwo nĩ ndarakara rĩ kana nĩwerwo kĩũndũ gĩa kũmakia kana nderwo kĩũndũ atĩ ĩno igua ngari ya gwathĩka na githĩ mũrũguo ndauma na kũu definitely tiga gũthima blood pressure reke thimwo ĩtũmĩtaga at rest cukari rĩ ũria mũndũ ũkũrĩte kiasi kĩrĩkũ ũrĩire rĩ ciũria icio nĩ very important nĩgetha ũthimithanie reke tũke harĩa rĩu hega na haha nĩ ngwaria ga science kani ndikwaria science nyingĩ eni rĩu rĩ ũtanaiga libido tondũ nĩjo hau nĩ ngwenda tũikaikare ndagĩtarĩ rĩrĩa tũgũrĩkia naho tona tũratiri harĩ nĩgetha nake Neri atwĩre exercises iria mũndũ akĩaguo nĩ gwĩka rĩ he kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno ũhoro wa irio cia firiji irio cia firiji niĩ as far as I'm concerned in Kenya no rĩu nĩ niĩ that is my personal opinion handũ ũngĩhota kũgũra nyama na haha thĩnjirwo ũmũthĩ handũ ũngĩhota kũgĩra matharũ harĩa handũ ũngĩhota fridge rĩ ndionaga kĩndũ very useful ũngĩthima bũrũri mamwe marĩa rĩu kũhehaga kana gũkagĩa ũrugarĩ mũingĩ kũu fridge nĩ ĩtuĩkaga very useful no gũkũ rĩ ũrathiĩ ũgakora rĩrĩ freezing ũkona mũndũ oire gĩtheri akĩiga ciumia 2 kĩ frozen ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ heho nyingĩ rĩ is equal to ũrugarĩ mũingĩ heho nyingĩ rĩ ona nyama ĩgũgĩtuanga molecules cia nyama igatiga gũtuĩka fiber heho nyingĩ rĩ ũngĩtamba ũngĩoywo na helicopter rĩ woywo na gachopa mũthoni witũ rĩ ũtwarwo Mount Kenya ũrekio hau rĩ ũkĩũragwo nĩ heho na kwaga rĩera koguo heho nyingĩ ĩcinaga ota ũrugarĩ mũingĩ koguo gĩkĩ ũigĩte ciumia 2 umenye tikio kĩrĩa original mĩkawa ĩmwe rĩ na rĩu tũraria na mĩhehu rĩu rĩ mekaga ũguo o irio iria ciatigara ikaigwo deep freezer ona nyama iria cia ikaigwo deep freezer okay rĩu rĩ nĩ kũrĩ tũ bacteria twĩho twĩtagwo rĩrĩ twendete heho twĩtagwo pseudomonas na tũngĩ twĩtagwo salmonella twendete thamaki njige mũno na twendete ngũkũ njige mũno na nĩko karĩrehe rĩrĩ salmonella na pseudomonas na kangĩ getagwo staphylococcus tũnyamũ tũu rĩ nĩtuo tũcayanci tũtũ rĩ botanical ici nĩ irehire thĩna nĩtuo tũrĩrehe food poisoning no njũria atĩ ndĩrathire handũ ndĩraheo mũtura ũraharwo nĩ rĩrĩ nĩ fridge no njuge atĩrĩrĩ ta rĩu irio tuge nĩ mũhe irio nyuma nacio mũthĩ
ndacikuiga wega ciarara no rucio ri ni ngaciria sawa sawa riu kindu kiria kiuru ni deep freezing na kuiga muno na ndiroria andu aitu atiriri thima riu gugikinyite hindi andu aitu matikwenda kuwa minji matikwenda kuwa waru ona cire guku street ni ri ni kuocio wao ona mucere riu no ngandu magithura indo ciothe riu ona ndwara iria murekira ri ciagitikiria riu ndohithe guoko riu marigo maria twakimagirwo ri tugikimirwo nu na ndwara itingihota niko gwako thei ikogoko thei riu atumia moete biashara njega muno ya riri akoa na gatukania uyu no guthiarithia ahororere haria arahororera nginya karate ni ndirageria indo ciothe ni thondeke riu mumenye atiriri ni uru gutuika idol ya muthemba ucio ni wega nawe gukena ni kwirugira tucoke haria hariri ha mirire iria na ni honeri aratindirira araria uhoro wa riri waria gikima kinene umuthi na rucio noke na matuku atatu urie uremwo ni kuruta wira kana guthie maguru uthie uguo teke uguo ruti 11 no uremwo ni gwika undu wage gucina ngimeo hari process itagwo glycolysis gluconeogenesis ithiaga starch iri utanahuthira ri tondu runaruta wira ri starch iyo ri ino ikonivata gwega tuika magu riu urionaga mutumia tondu ni aindurari ageire mucibi haha mucibi meige nginya na thutha akagea micibi guku ya maguta ukona ni magiire na mafuthu ukakigwa ni ukona riu ri no nie ndikiri waho ri ndakugweta ukona riri icio riu iyo ni stored starch no istoragwo in form of fat deposit lipid tissue lipid tissue no iri na side effect yayo tumiroretie riri energy starch iria ituikire cukari ucio warega kuhuthika waigwo guku ta micibi ya maguta wacoka waigwo na guku matairi na atumia moko na atumia haha angioya guoko na iguru haha ukona ni hararibariba ni ta nirona kwaria ni arakwira bai bai haha haragwika pipi ni maguta na nge makagia haha kigorogoru riu ri maguta maria ri maigitwo ni undu wa utuku muru tondu ni uregire kumacina marigituikaga ni mo cholesterol nimo marandi riu nimo maricokaga magatuika kana magithie ku melt magicoka na thutha ri tondu riu ni agitunguhire muno ri magiuka gucoka na ribathi ri magakorwo me maguta matweku marorura mikiha-ini ya thakame na no mahinge mikiha riu mikiha ri ni wira wa neri riu ri wi hau ni atwire atiriri exercise iria mundu ekaga na mundu oka kwanyu riu akienda ukorwo ni arenda guthie thi ri weight wise ri mwikaga atia tukoragwo na maundu maingi twikaga tondu mundu aingira ri wona mundu uria aigana ri ni turi na natural clay from the Dead Sea tukahakaga mundu kuria kwina thina oko ni atumia ni nda moko tairi ciana kuthutha maguru ndu na kwi ati mundu ndangithia tari na baika tondu ni areka atia ni arahia koguo wahaka kundu kuu guothe ri he bandage tuhaga mundu nacio ukahana like Egyptian mummy bandage icio ri cikoragwo cia ku shape kana gu contour mwiri na solution ino natural ri iko ya ku draw toxins kuma mwiri koguo within the first session ri at least no hote gwikira nguo utangirekirire no ko ni mundurume no ahote kuhinga shati atangirahingire koguo within the first session ri no uka lose from 6 to 14 inches just within the first session haya oria njugire undu uyu koragwo wika rugendo tondu ndungiria muthenya umwe no balloon muthenya umwe koguo session iyo ya mbere ndinaiga ati tondu no oka wina mutungiru ucio ndugakorwo ndugakorwo naguo tuge wana woka treatment ino ya mbere ya ku detox ri tugucoka riu ningi twanjie ku break maguta maguta maya twa break ri tutwaraga towards the groins makaima like waste by product ati ona wathikiora na wa flash ni urionaga yellow the fat deposit iria mundu akoragwo nayo warikia ku break maguta ri ni ugu tighten mwiri
tondu riu wona wa lose inch wise ri mwiri ni uregeraga koguo no nginyagia farm mwiri ndugatuike wubli tondu ni kaboko wi munene na mwiri waku ni farm. Yes. Ngwiciria andu ni megwika ati megwiteithika na njira iyo na he mutumia ukunjirite uhoro wa nda na ngwiciria kiuria kiu ni njurie no ndona kiuritio mundu ugite nda nene ri thutha anjirie ni 2 years after kugia mwana egwika atia ekenjuge atiriri mwana ti issue to gutie mundu tagite mwana yes no aria mena ndari ni kuria ni uria mundu arianitie tondu ona korwo no urie vegetables no urie fruits ri no urie tuirio tunini ri ndungigia matairi macio winamo herutha tu ndimunyite mbaru ni irio ndagita atiriri ndunginora ati niiri ni ona ndireaga kindu we pana ati we fasting na niguo no ona ndieromagira kindu niiri na niguo ndungi ni maheni ni uriaga ni kuri uriaga maindo riri baria matari githani-ini no ni uriaga na gutinda ukirumaruma ukaiga atiriri ona ko mundu no anibri nimbu indo iria ciagiriire taguo no ngikorwo wina tumatunda ugakua kaipu gaku ugakua karati ciaku niguo those are things that are very Absolutely. okay niguo ndagitari he handu gwetire riri na hau ni athuri aingi muno mathia na gwatuika thikũ cia atumia ni magithiaga ho uhoro wa kumbana ndorio nguonete kiuria kiuritio uhoro wa can someone with high blood pressure take beer na gwiciria mbia icio ni acigwetete haha mundu mwina murimu wa cukari eguo ni kunyua njohi aca turauga atiriri turacarania na uria tukureduce kindu giothe kina starch njohi-ri nikio muraigua riri kindu kiratinda giki advertisewo muno ati njohi itari na cukari ya mbari kanegerwo ya malt murageria kuonio tondu gwa thunguri ni gwakinyire hau matikwenda kindu kina cukari tondu wona wanyua cukari na already we diabetic ya spike rucio igakorwo itwendi na riu koguo ri turauga atiri na ndukagerie ningi atiriri tondu ndamenya ndanyua cuba ithatu ri na cuba ici ithatu ni cia nyongerera cukari na ndiraigua ni mamenyaga ndariri ni maigua ndariri mundu wa cukari ni amenyaga na gacukari gakwa ni karabatira na maka lose temper ni iri ku lose temper uguo andu maugaga ti cukari ni wambatira it is true ukona ni ahiukirwo akahiukirwo akambiria kunegenia ciana agatuika arrogant ona nyongerere njuge atiriri ni ukuona na ruria ndakinya herie kuguru haya no na andu aria atungu ni makoragwo ni marika attitude makoragwo nako ukona mundu ni arakurakarira ni kaundu very petty cukari wa batirari no nginya ahiukirwo riu ni ambiriria kuhiukirwo cukari wa batirari ni agia na hallucination ona ni ekuigua mutwe wake utari mwega we mwenyewe no akwire na tikwega riu magitendaga gwika atiriri muthoni wake fast matendaga kwi overdose riu ni aramenya mehia make riu akamenya gatawa gaka nyuaga kanuthuri kunyua kagimai tondu ni njui mistake ciakwa mehia mia max makrupa mehia makwa ni kunyua njohi na kuria nyama ira riu ri aka overdose ona insulin agetheca nyingaingi wetheca nyingi umenye wathie hypoglycemia uguikuruka ningi uthie muico uria ungi na ni very difficult kuona dawa icio cia cukari iri ukaga yakinya haha gatagatiri ika optimum ri ikaga guikurukia nyingi ciacio ni ciikaga atia ni cikurukagia igoka gakinya haha optimum igacoka ta imagine atiriri mwana ri I'm giving an example mwana uyu ri ena temperature werwo atiriri muhe bruvenie kana muhe aspirin ikungithia atiriri umuhe aspirin no temperature irege guka kuregera haha optimum ikuruke ahehe uyu cio ni murimu ngere muru muno riu koguo ri ndawa icio cia cukari ri na tura address uhoro wa cukari tondu thiini wa thi yothe giki nikio kiumia gia kwaria ndeto cia cukari
na gutarira kugiriria aria matari matikage Matikage, nĩma. na inyuĩ mwĩ naguo rĩ muikare mĩaka 99 True. Tugire na ni nĩ possible. possible Tugire na ni nĩ possible Nĩguo. rĩu koguo rĩ Ndagĩtarĩ. ndũka overdose atĩ tondũ nĩ ũrekire mehia hwaĩ Nĩguo. atĩ tondũ nĩ ũrarĩire mĩtura na maguta na kwanja irio icio ci maguta ruguta rũrũ Andũ macimenyerere. mwĩmenyerere Reke tũhũthĩre ndagĩka ici ithano tu ndagĩtarĩ na ndigwĩciragia mathaa nĩ mateng'era mũno tũtarĩtie ũhoro wa rĩrĩ wa libido na nĩkĩ gĩtũmaga mũrimũ wa cukari woka rĩ nĩkĩ mbere tugire atĩrĩrĩ mũndũ akanyihia tugire indo ciĩtagwo microangiopathy mĩkiha yothe nĩ ĩtuĩkaga disorganized capillaries nĩ ituĩkaga disorganized capillaries rĩ nĩ tũmĩkiha tũrĩa tũnini twathogithomire primary na hai Nĩ hai ti primary. capillary kanyamũ kamũkia karĩa gatwaraga oxygen na kĩ na cell ĩmwe rĩu rĩ tũmĩkiha tũtũ rĩ nĩ tũthũkagio nĩ cukari tũciĩtaga complications of diabetes na nĩcio twĩtaga microangiopathy na system ya mũndũrũme na mũtumia ya kuonana gĩko gĩa kĩhiko it has to do with capillaries capillaries tũmĩkiha tũu twa mũndũrũme rĩ twa kũndũ gwĩtagwo spongiosum rĩ nĩ kĩnyamũ kĩhiana ta gĩ-sponge rĩu rĩ thakame ya gũthwo yaingĩra kũu spongiosum rĩ rĩu mũndũrũme rĩ ageka atĩa rĩu angĩkorwo mbere cukari nĩ ũrathũkia tũmĩkiha tũu ndawa cia cukari nacio rĩ iria nyingĩ iria common rĩ nacio nĩ ithũkagia na rĩu rĩ cukari nĩ tugire nĩ ũcokire wathũkia blood pressure nĩ ũgĩire blood pressure tondũ tũmĩkiha natuo nĩ tũcekehi na nĩ ũgĩire cholesterol rĩu wĩna mũrimũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ gĩ-system gĩothe gĩtagwo cardiovascular diseases mĩrimũ ĩkonainie na ngoro na ĩgakonania na mĩkiha ya thakame na thakame yo yenyewe na rĩu ndagĩtarĩ ngũria go cut shortly maguta rĩ matitũmaga mũndũ atuĩke kwĩra andũ magatuĩka infertile tondũ okorwo nĩ kĩrĩa gĩtingĩ flow tondũ nĩ ahinganĩte agĩthire na kũrĩa rĩrĩ nĩ ũkuona mũberethi wa maĩ ũrĩa ũgĩaga gutu na thĩinĩ ũkagĩa gutu kadiameter gagacekeha nĩguo gũthiaga cukari nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na deposits cia cholesterol na kũrĩa thĩinĩ wa mĩkiha nĩyo ndĩreta cardiovascular complications rĩu nĩ ũndũ nĩwagĩa na cardiovascular complications rĩ ti libido mũno ndũĩ libido andũ nĩ misunderstandaga nĩ rĩrĩ nĩ erectile dysfunction erectile dysfunction rĩ nĩ kũremwo nĩ kũrigoya mũtumia nĩ arigoire na mũthuri ona inyuĩ no mũrigoyaga ũkaigua thakame ĩrĩa ĩkwendagwo ĩthiĩ gĩko kĩu rĩ ona inyuĩ nĩ kũrĩ thakame yumaga mwĩrĩ-inĩ ĩkarehwo hau nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mwĩrĩ wa mũndũ nĩ very automatic wona waigua rĩu nĩ kwagĩa na erotic feelings icio cia kũigua atĩ nĩ mũkwendana rĩ cioka rĩ Ngai ombĩte atĩrĩrĩ thakame ĩgacokio kĩga-inĩ kĩrĩkũ rĩu tondũ mĩkiha nĩ thũkire rĩ na ngoro ya kũhũra thakame ya gũtwara kuu nayo nĩ thũkire rĩ thakame ya mũtumia ndĩnatwarwo agatuĩka frigid akaheha nake mũthuri rĩ akarigoya rĩu rĩ hena direct correlation between hena kũnyitithania kwega kũrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa me mũrimũ wa cukari maragĩa na erectile dysfunction akaremwo nĩ kũrise to the occasion akaremwo nĩ gũgĩka atĩ na at the same time ndawa nacio rĩ iria aranyua rĩ nacio irĩ ona side effect ĩrĩkũ na nĩ ũrehire mũrimũ ũngĩ ũretwo nayo blood pressure blood pressure nĩ cianyitana na cukari cio cienyewe ci mĩrimũ ĩyo yerĩ rĩ nĩ itũmaga mũndũ agĩe na erectile dysfunction mũndũ akaremererwo na mũthenya nĩ ũkwĩrirĩirie no wakinya gĩko-inĩ rĩ gĩkarema haya nacio ndawa cio cienyewe rĩ
iria nacio iranyuirwo mĩrimũ ĩyo nacio side effect yacio rĩ no kĩ no uguo side effect ya ndawa cia cukari na side effect ya ndawa cia blood pressure no mundu angika atia good question mundu Dr. Neri please nĩndĩraingatwo please ndagĩtarĩ rĩkia nĩgetha tũthiĩ rĩu mũndũ angĩka atĩrĩrĩ agitĩre kũgĩa cukari number 2 arĩe wega arĩe irio iria natural traditional na number 3 eke as much physical exercises as possible number 4 mũngĩkana notice mwĩna problem inyuĩ rĩrĩ niguo wendo wagĩrĩirwo nĩ kuongerereka nigetha mũthathayane nigetha rĩrĩ ona ũyũ kũremereirwo rĩ nake rĩ ateithĩrĩrio nĩ ũyũ ũngĩ nake rĩ ateithĩrĩrio ũyũ gĩko kĩu rĩ it takes to do a tango it takes two to do a tango rĩu koguo rĩ inyuĩ rĩrĩ kwagĩa cukari mwena ũyũ rĩ na kũgĩe na frigidity mwena ũyũ ũngĩ rĩ teithaniai. It takes two to a tango. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ tũhe ndĩrorio na tũtinatiriha biũ no nĩ ndĩrorio tinathiĩ wega tondũ nĩ kwenda mathaa mongongererwo rĩu rĩ director wakwa aranjĩra rĩu nĩ hau next time nĩ tũgathiĩ na mbere Nelly andũ mangĩkuona atĩa okay mundu ũrĩa ũngĩenda kunyona rĩ nĩ tuge ngoragwo Haringham handu hetagwo Chakakot megũkũnyita atĩa koguo tuge mundu ũrĩa ũraima taũni rĩ egũthiĩ Kencom mahe rĩrĩ mahe either namba kana Facebook arĩa megũkuona okay na mundu ũrĩa ũngĩenda kunyona rĩ namba ciakwa nĩ 0722 874 317 macokerere rĩngĩ 0722 874 317 niguo ndagĩtarĩ niĩ ngoragwo Coffee Plaza harĩa nĩ harĩa headquarters cia kahũa nikuo gwĩ Coffee Board of Kenya namba nĩ 0722 53 4444 niguo 0722 53 4444 email healthimprovement@gmail.com. Thank you so much daktari nĩngũcicia kũrĩa ona Facebook na cia daktari na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira tafadhali njĩtĩkĩria we nĩ watũtinia nĩguo gwĩbanga ĩkoragwo please andũ matinyotokaga no rĩu rĩ nĩ tũheaga gĩathĩ kĩa mũthenya ũngĩ njĩtĩkĩriai Dr. Neri na ndagĩtarĩ Kibe ngũcia ndaima haha nĩ ngũrĩa kanyama thank you so much nĩ ũndũ wa gũgĩikarania na ithuĩ mũrori wa Kameme TV ndikwendaga onaniĩ tũrĩkie no rĩu mathaa nĩ mathiĩ ũguo matũthiĩ ũguo endeke ngwĩrĩre mũthenya ũngĩ nĩ ngũkũrehera ndagĩtarĩ Kibe na ndagĩtarĩ Neri nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia kuma na hau twatigĩrĩra nĩ ngwendete mũno thiĩ na mbere na gũkĩrũmia tabarĩra citũ tabarĩra ĩno rĩ nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa ramithi thaa 5 nginya thaa 6 na ũngĩkĩmĩenda ĩrĩ YouTube njĩtagwo mũthoni wa Kefas na ciũria cianyu nĩ ngũcirora nĩgetha iria ciragĩbatara ũteithio wa naihenya rĩnjĩre ndagĩtarĩ nĩgetha magĩgũcokerie thank you so much thiĩ na mbere na gũgĩikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV mwena Facebook nũmĩrĩra na mũthoni wa Kefas nginya mũthenya wa Sunday reke tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thank you very much.